Imwe kwa imwe taoni-inĩ ya Thika umuthi turakiaria ciĩgie airitu anini gukorwo makihirwo mahu. Ni tuonete ona hindi ria kigeranio kirekagwo tukona kuri na ciana cirakoragwo cigika kigeranio ciri kuria mataneti magithie gukiheo ciana hihi tondu ni makigeire mahu tene. No nyende twaranirie na aciari matiganite handi no mwe etagwo Helen Kigia. No nyende wambire na ritwa riaku unjire hihi ni hatwathire ni hatwahitirie ni hatutihititie kinya kuona ati twina teen pregnancy nyingi muno guko bururi. Thank you. Tikuhetia tuhetitie. No njuge atiriri. One, ciana citu ni idol. Na hindi ria me idol ni makoragwo na maundu maingi muno marenda kuona nginya thimu-ini thiini wa social media. Ciana nyingi ni so exposed ni makoretwo makiona maundu maya thiini wa thimu ciao na makona thiini wa nginya TV uria guthiaga. Koguo undu wa mbere morals cigathie thi ni tondu they are very much exposed. Number 2, aciari aitu ni very busy. Tariu ungirora economy uria ihana. Economy ti njega, koguo muciari wothe arenda guthie gwetha no mucie aratiga ciana icio ci kou no itire no ndu ireka. Angikorwo ndabangite uria ciana ici gukorwo igika, ciana ici cigukorwo cigika maundu maria mangienda gutuika exposed. Arume mutire tha ona hindi rorona kairitu kanini no urenda gukahuthira uru tondu ingi ni kwenda kuhuthira ciana ici nini, na koguo ti kwenda makoragwo makimenda no ni marenda kumahuthira tondu for their own satisfaction. Urenda kuga ni wira ciana ici itakoragwo ikiheo aciari hindi ria megukorwo mari busy mabati gwika ati gutigirira ati ciana icio nacio ci busy. Aya tariu gugu twi guku tauni ri ciana citu tuge guku tauni uria andu maikaraga nginya micii ino ĩ guku tauni. Ciana icio cia indo tondu mathambia nyumba ri mathambia nyumba macoka matigwo matari undu mareka. Koguo maharikie tuwira turia mareka gutiri undu ungi megukorwo magika na matiriuma na kuunja. Koguo undu uria mekuingira pornography ni ningi makorwo mena kuria icagi-ini ri ciana nyingi itirenda kunoga tondu ciendaga ciciragia mawira magakorwo me white collar jobs. Ni ngatho ni undu wa ihinda riaku reke njaranarie na muthuri wi haha no nyende ukuhiririe ona ngeigue mugambo wa muthuri mundurume. Ni njui andu ni mathire muno gwetha mbeca hihi magikiriganirwo ni uria magibatie gwika kuria micii na ciana ciao ni atia hihi mabatie kihonia ni kiriku kugiririria maundu maya. Thengio muno hamaritwa makwa ngitwo Kimani. Kihonia kiria kiho reke tuge no tuhoe Ngai atuike wa gututeithĩria gwatona ciana ici citu ni gukorwo maundu no maritu. Ngiaria kiugo kimwe kimandiko-ini ati mahinda ma marigiririo gwako kwina maundu mogwati na mwana ni agaciaraga mwana. Ngicoka kuongerera handu hangi njuge ciana tikwaga turaga guciarĩria ciana ni turaciarĩria uria kuri. Ni ndeta muthuri ndigwitigira ngeriria mwana wa muiritu tondu ni ndiramwiciria matuko make ma thutha uria egukorwo ahana gitumi inginyona methere yake ya wira ona kana mirutire yake ya wira. Hi watho naguo ni urona ta wina mathenya ati nduragiririria maundu maya kuhaneka. Kindu gigwitwo watho ni mwega na watho wiragwo ati no nginyanagia ungiuka tondu mahinda maria gutiari watho gutiari wehia. Uguo watho no nginya ungiuka no hena handu harakinya ona wikirite kindu gigwitwo watho ugakora ona watho ucio no unirwo na warikia kuno tondu kiriho ri we ni maundu urionera na wakionera nduri no ndungiuga no kuga Ngai agike kwenda gwake. Aya ni ngatho ucio niguo uge wa aikari a tauni ya Thika. Ino nayo ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.